na nĩ wega tũkuerera hau mũndũ gwĩtwo wa Karura wa Nyuso na mwecimu wa kuma kũrĩa Laikipia Kate akorwo magĩtirihĩra na tũgũkorwo tũgĩthũrima mũno maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka nĩ President William Ruto gũkorwo ahuanĩte ta athamĩire kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na tũkĩambĩrĩria ũndũ wa mbere President akorirwo agĩka nĩ kwĩitũrũra ntuonire agĩka ũndũ ũtarĩ mũtugo mũno kũrĩ atongoria matarĩ a gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩonekire agĩta andĩki a mohoro kuma ceceni iria ikoragwo ikimemerekia na rũthiomi rũrũ tũraria na nĩ akorirwo akĩmeta kũrĩa Sagana na makĩaria na maririe maũndũ maingĩ no ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa akorirwo akĩaria nĩ kuga atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ akorirwo akĩmwĩtia kana agĩtia thirikari ciringi bilioni 10 nĩgetha akorwo akĩmũteithĩrĩria gũgakorwo akĩmatha wathani wake itĩna rĩa kerĩ no thutha ũcio twakorirwo tũkiona atongoria angĩ ta Joe Nyoto na atongoria angĩ arĩa makoragwo makinyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua makiuga ũcio nĩ mũhuhu gũtirĩ ũndũ ta ũcio na reke tũigue mĩario ya President ikonainie na ndereti ĩyo. Sasa mpaka nikamuuliza ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya, bloga huyu Dennis Itumbi bloga unasumbuana na yeye nini? PA ya ofisi mtu kidogo, hawa vijana sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, sijui mama mwingine, sijui anaitwa wa kutoka hapa ati alikuja, sijui anamwambia wewe unazungusha marinda, sijui. Sasa nikamwambia hivi tena kidogo ni nini? Just wait kidogo. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hawa wabunge wenye kumuondoa wabunge. Vita na wabunge, nyinyi wabunge. Kabla ya Disemba, msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Nasikia? Vita mwenyewe ameanzisha na wabunge. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa. Unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, ni kupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it. Uhoro wa bilioni 10 ni mbeca nyingĩ mũno tondũ na kaunti ĩmwe ta ya Nyeri nĩ koragwo ĩkĩgaĩrwo ciringi bilioni 7 no ndereti ĩno ya atongoria kũheo mbeca na kũheana na gwĩtania ti ng'eni tondũ nĩ gũtuĩkaga kwĩna andũ maugaga President William Ruto rĩrĩa ageragia gũkorwo arĩ mũnini wa Uhuru wa Muigai wa Kenyatta aheirwo ciringi bilioni 10 nĩgetha akorwo akĩrũgama nake nĩ ũhoro ũtarĩ wekirwo mũkonde na waheanagwo nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee rĩo etagwo Raphael Tuju. Tũgĩthiĩ na mbere nderetini ya President hema ũndũ mangĩra aragwetire arauga mũndũ gwĩtwo Mũturi amũhete wĩra no Mũturi akĩigua ta wĩra ũcio ũramũritũhĩra agĩcoka akiuga Ndindi Nyoro ndarĩ na guoko kana guoko gwake gũtiarĩ ho akĩeherio gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa bunge-inĩ nĩegeririe kwĩyeheria no arĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra Ndindi na angĩ makoragwo makĩrũmĩrĩra Mũturi na angĩ makiuga President titararia ũhoro wa mareke tũigue mĩario ya President na amwe arĩa mateteire atongoria aya. Ndindi Nyoro is a very fine gentleman. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. Unajua watu nafikiri mtu fulani hapa amesema, nafikiri ilikuwa Kogi. Alimesema ya kwamba Ndindi Nyoro alikuwa chairman na sasa sio chairman. Unajua muda wa chairman wote wa makamati bunge ilifika. Old chairman ilifika muda muda wao ikaisha, ikawa tufanye tena election. Mambo ya chairman, vice chairman kule bunge haiamuliwi na rais. Ndenda gukuria atiriri ko tararirikana Ndindi ena tamu igire bunge ukiuga ni wa momentaga wetao
tige kugucia mwana witu ndindi nyorodoro-ini ria we uri no tige kunyitira kagoti ka ndindi ugezi ati ni gaguguthambia ndindi nyoro arauga meregete gukaria nake mweri wa 10 mentorship yo riha mundu ra mentor ngi amwetha amona na gathutha wa mwaka. I hand over this ministry full of praise to the staff that I worked with, and I wish them the very, very best. Na aikari acio matironeka makenetio muno ni mĩario ya president nake Muturi ona ni arutite ndumiriri ingi na ni njwe no akorwo kimiona tabarĩra-inĩ itu ya utuko wa umuthi anake augite President William Ruto ti mundu wagwo ne gukorwo akihokeka na kauga ati ti uhoro wa arakenerera gukorwo ati president niwe urathana kahinda-inĩ gaka. No president arikia mĩario yo ni akoretwo agithiururuka gitaro-inĩ gĩa gatagati na tungiaria ma ajirie mwena wa Nyeri na Laikipia na andu ni makoretwo makiyumiria na njira nene muno kumuthikiriria. Kwina aria marauga ni andu arihe, kwina angi marauga ni andu mareyumiria guthikiriria president. No yo ni direct tutangihota gukorwo twi nayo haha. No reke tuigue president athie kuria Laikipia na Nyeri ni maundu mariku arerera andu na oho ri uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ri tondu ni araririirie direct ya gucera kana icera riri ria President William Ruto ri arera aikari agitaro giki atia. Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja huo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani. Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani ananisaidia kuunda hii serikali? Nataka mnisikie vizuri. Watu wana Romoru, si ndio? Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Na mimi nitahakikisha ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika. Hata mimi najua kuna kile kitu mimi nisipofanya, mimi najua vile mtafanya. Na president ni akoretwo agitwikania agathie kuria Meru, agathie Kirinyaga, agathie county igitiganite guku gitaro gia gatagati na ndumiriri yake ikoretwo irimwe ni gutigirira aikari a gitaro gia gatagati ni mamukira uthii wa nambere na kauga ndugu yake na aikari a gitaro giki yajirie miaka ta 20 mithuru na gutire mundu onoriku ni Gachagua kanonge ungiuka gatagati gake na muikari. Ni ndio mauni maoni ma president ndio maoni makuma koretwo mahuana atia no athie kuria Nyandarua kurahuanire ta kurahiuhire hanini tondu atongoria amwe ni marakorirwo makiugiririo, angi marakorwo makimenererio, kuragia na ngucanio nginya bara, anduma gukirikana ati maragucaniria besha, angi gukereka maragucaniria besha iria ciraheanagwo, angi makereka mara negena na maraga kuiguana tondu matiranyita president kana amwe ao baru. Reke tuigwe mĩario ya president na tuigwe mĩario ya atongoria gĩkũu. Akaide mwere horai ni ndigambagĩrĩrwo hawa watu wa Kwale. Mheshimiwa Rais wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kablo ipewe hawa vijana affordable housing. Leo munene niye ni ore otaragwo na aria tuga goko karao na kinya injinia murega na ndio mwana na icera riu no rithiete na mbere umuthi ni rigakorwo rigithie na mbere rucio ni agakorwo agithie kuria Kiambu, ni agakorwo agithie Nyeri na kundu kungi na tugakorwo tukirumirira tuigue uria arauga. Ni ndiwe we urauga atkana uramukira icera riri atia na ciuria riu iria irehonikana andu aria mareyumiria ni andu kana ni kuonania president ari ona uge uria ari naguo kuria gitaro-ini gia gatagati kana ni andu makoretwo makiro mathie kuria na thimo ya kiumia giki
irauga ati guthekio ti kwendwo. Wicuranie wiyurie uguo ni kuga atia, no ikauga ati kana Gikuyu augire ati guthekio ti kwendwo. Tukirikiria ngarora andu eri atatu maratwira ni maratwirorera gicuhi between agatwira ni aratwirorera na mundu ungi ugwitwo Wahome Michael onake akauga ni aratwirorera, na ndereti ino ni tugukorwo tukimitwara na mbere. Ni njitagwo Martin Munene na ngakuririkania ati mundu wa fata, mundu muthaka, mundu wagiriire akoragwo ahwana tani. Gugutiga moko-ini mega ma Simon Kibe na mutauri na njira ya ciiko umuthi etagwo Stanley Kenya Njui. Gĩa no tukumwega.